Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ twacokereria mukiro uyu ungi tutaukirwo na muthenya wa muthe tugutaukirwo iguru rigie turi o haha hari homa ino ya COVID-19 no umuthi ti uhoro wigie dalili cia murimu uyu kana homa ino ni hathara iria tuonete kumana na homa ino ya COVID-19 thutha wayo gutumuka kuria thiini wa bururi wa China tariki 31 mweri muhituku ni maundu maingi muno makiri makoretwo makihanika thiini wa thi na bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mahutanitie na gikiro kinene mukana na njira nene muno na bururi wa China uguo nikio tuhutitio na gikiro kinene uguo hari horo wigi hathara kumana na homa ino ya COVID-19 twanjiririe na gugutariria horo wigi wonjoria uri uhutitio guku bururi-ini meri 37 ni kanjite thabari cio gatagati ka mweri wa Januari kana mweri wa kiambiriria na haha turi mweri wa gatatu meri 37 ni cikanjite thabari cio meri ingi igana rimwe ria inya itire na kinyi kana ni igukorwo ikirehe mirigo guku bururi-ini kana igicera igiuka guku bururi-ini getha irehe indo itiganite ari hamwe na mirigo gatagati ka indo itiganite iria tuhuthagira thima thirikari ya bururi wa Kenya iri na mĩario na thirikari ya bururi wa China nigetha meri ici cioneke uria ikuingira guku bururi-ini tondu ingiaga kuingira imwe cio iria tuhuthagira guku bururi-ini ni igukorwo igithira indo ta ngari spare parts cia ngari indo cia thitima iria tuhuthagira indo ta thimu charger cia thimu nginya mithemba imwe ya dawa uhoro uyu ngia gukorwo gitwithanio ni tugukorwo turi na thina munene ni gukorwo gicunji kia 40% kia indo iria tuhuthagira guku bururi-ini iria ciumaga mabũrũri ma nanja ciumaga kuria bururi wa China uguo ni kuonania no nginya tukorwo tukirumbuye na thini kana na thina uyu na ihenya otoria tungihotekeka kuringana na kiama kia onjoria anini guku bururi-ini kwaga kuingira kwa meri ici gutumite onjoria nini mathie hathara ya muigana wa ciringi bilioni 30 murugamiriri munene wa kiama giki oikinita Samuel Karanja augite ino niyo hathara iria mathiite na hathara ino ikinyite haha ni undu wake riria homa ino yatumukire kuria bururi-ini wa China ririkana uthii wothe ni wambire kurugamio meri tuma bururi-ini ucio wa China igithii mabũrũri-ini mangi matiganite iri ta njira ya kurigiriria homa ino gutamba mabũrũri-ini maya uguo meri ici ikirugamio na iria ciukite guku bururi-ini cina container ciari na mirigo thutha wacio kubokorwo icio na citia cokire kuria China nigetha ningi cikirwo mirigo ingi icoke ciuke guku bururi-ini uguo wonjoria ni hutitio na gikiro kinene muno riria meri ciarehe mirigo guku thiini wa bururi wa Kenya ririkana mabũrũri maria turiganitie namo kana mamwe ma mabũrũri maya makoragwo makihitukiria mirigo yao guku thiini wa bururi wa Kenya mabũrũri maya ni ta Uganda bururi wa Rwanda bururi wa South Sudan gatagati ka mabũrũri mangi matiganite bururi wa Burundi bururi wa Congo na nginya bururi wa Ethiopia ni gukorwo mabũrũri maya haria mari thiini wa gitaro kia Africa matire hakuhi na iria ria uhindi kana Indian Ocean riu no nginya tukorwo tukimateithĩrĩria tondu ithuĩ tukire na gicukiro kia meri kuria kaunti-ini ya Mombatha tukorwo tukimateithĩrĩria makahitukiria mirigo yao guku thiini wa bururi wa Kenya uguo onao ni ahutie na gikiro kinene ni hathara ino yumanite na homa ino tugukira riu uhoro wigie ugendi gukinya kiambiriria kia mwaka muhituku wa 2019 twamukirite agendi makiria ya milioni 2 na agendi acio ni mateithĩrĩirie bururi wa Kenya guthondeka makiria ya ciringi bilioni 157 mbeca ici ni ciongererekire kuma mwaka wa 2017 kuri twathondekete bilioni 119 Minister wa ugendi guku bururi-ini Najib Balala ni ugite mwaka uyu turi wa 2020 mbeca ici ciahota gukorwo igiikuruka tondu agendi matiroka guku bururi-ini thutha wa kuheo mikana mabũrũri-ini maria makoragwo ati matigathi bururi-ini oro wothe uria uri na andu mena homa ino ya COVID-19 ni mabũrũri mariku makoragwo na gicunji kinene kana andu aingi maracera guku bururi-ini aria matũteithagĩrĩria kwamũkĩra mbeca ici bururi wa America Tanzania Uganda Ngeretha Germany na mabũrũri maya mangi ni mamwe ma maria makoragwo na gicunji kinene kia andu maracera guku bururi-ini bururi wa Italy ni hutitio na gikiro kinene ni homa ino ya COVID-19 na gutire raia wa bururi ucio wa Italy uretikirio kuma bururi ucio agithie kana akagende thiini wa bururi ungi oro wothe thiini wa thi uguo ni kuga icio riu ni mbeca iratura mbeca icio tuthondekaga ciringi bilioni 175 tutiuko tugiciamukira kuma mabũrũri-ini maya mothe
iyo ni hathara makiria irehetwo ni homa ino ya COVID-19. Tutigane no horo wegi ugedi ru tucoke guku bururi-ini turore biacara nini na cihutitio na njira itari atia. Thirikari ni iranĩrĩire kuhingwo kwa irabu na nyumba cia ikeno guku bururi-ini. Kaunti cia Uasin Gishu, Kajiado, kaunti ya Murang'a, Nyeri na nginya kaunti ya Mombasa. Kaunti ici ni iranĩrĩire kana ni irarutire watho ati irabu ciothe thiini wa kaunti ici ikorwo ikihingwo. Oguo ni kuga ene irabu ici matigũkorwo makiamũkĩra mbeca tondu andu matigũkorwo makĩingĩra thiini wa irabu ici gwĩkenia kana kũnyua njohi ya mĩthemba ĩtiganĩte. No ririkana mbeca ici rĩrĩa wagũra njohi mwene nake acioyaga akagũra njohi makĩria na akariha igoti rĩake. Ũguo rĩu mũthiũrũrũko ũcio wa mbeca ndũgũkorwo ũrĩho. No ririkane onjoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mena irabu ici kana nginya arĩa makoragwo makĩrehe mĩrigo kuma kũrĩa bũrũri wa China, amwe makoragwo moete ngombo thĩinĩ wa bengi itiganĩte, na rĩu rĩrĩa ngombo ĩno ya gũteithĩrĩria kũrehe mĩrigo nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩha ngombo ĩno. Ũguo homa ĩno yahota gũtũma andũ gũkũ bũrũri-inĩ makorwo magĩtahwo. Tiga no akorirwo thirikari nĩ kũingĩrĩra ũhoro ũcio. Makĩria ũguo mĩcemanio nayo nĩ ĩrũgamĩtio. Ha mĩcemanio, ririkana mĩcemanio ĩno ĩrarĩ ya gũtabanĩrio ta mohiki. Harĩ ũhiki nĩ andũ aingĩ makoragwo makĩona mawĩra, arĩa marehaga irio, arĩa magemagia, arĩa mararũgamĩrĩra, arĩa marathi kuhura mbica itiganĩte thĩinĩ wa ũhiki ũyũ, mawĩra macio mao nĩ marũgamĩte. Ningĩ ririkana kwĩna nginya mĩcemanio ya wonjoria. Mĩcemanio rĩu ndĩgũtabanio, ũguo wonjoria nĩ ũkũhagũka. Ũkũyũ naguo nĩ ũkunderehe tondu andũ nĩ maretigĩra gũkorwo makiuma icigo imwe cia bũrũri magĩthiĩ thĩinĩ wa icigo iria ingĩ. Ũguo nao ene ngari kana onjoria matatũ onao nĩ magakorwo makĩhutio na gĩkĩro kĩnene kumana na homa ĩno. Tũrĩkĩrĩrie na iharo-inĩ kana mathako-inĩ. Gũkũ nakuo mathako mahutĩtio na gĩkĩro kĩnene mũno, to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ nginya thĩinĩ wa thĩ. No ningĩ twambe tũrore harĩa ithuĩ tũhutĩtio tũrĩ ta bũrũri. Mahenya ma Paris Marathon kana ihenya rĩa Paris rĩrĩa rĩtabanio mweri wa kana tarĩki 15 nĩ rĩtĩrĩtio na rĩgatabanio mweri wa Oktoba tarĩki 18. Ririkana rĩrĩa rĩothe kwĩna mahenya, ateng'eri nĩ makoragwo makĩgũra tigiti cia ndege, nĩ makoragwo makĩmenya kũrĩa megũthiĩ kũrara, na maũndũ-inĩ maya mothe nĩ mbeca irahũthĩka. Rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ merĩgĩrĩire gũthiĩ mahenya matiganĩte, nĩ makoragwo na coach wao ũrĩa onake ũrarĩhwo nĩ ateng'eri aya. Ũguo rĩrĩa ihenya rĩrĩ rĩakanjwo kana rĩatĩrio, mĩbango ĩrĩa yothe ĩrahagĩkĩtwo no nginya ĩkorwo ĩkĩbangũrwo. Ihenya rĩa London Marathon ona nĩ rĩtĩrĩtio kuma mweri wa kana nginya mweri wa Oktoba. Gũkũ iharo-inĩ nĩ kũhiũ. Macindano ma HSBC maya nĩ macindano ma rugby kana marabangĩirwo gũtabanio mweri wa gatano kana mweri wa Mei tarĩki 23. Gũtirĩ na kinyi kana macindano maya nĩ megũkorwo magĩtabanio gũkũringana na ũrĩa homa ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambarũka. Meharĩrĩria ma Olympics, ririkana Olympics itanyĩtwo gũgatabanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Meharĩrĩria macio kana mĩbango ĩyo onayo nĩ ĩhanĩte ta ĩrakundera, na gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya meharĩrĩria ma macindano maya ma Olympics onamo nĩ marũgamĩtio. Marũgamĩtio nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ mũgoro na watho arĩa mareharĩria gũthiĩ macindano maya gũkorwo marĩ handũ hamwe kana makĩharĩria, tondũ thirikari yugĩte andũ magerie ũrĩa wothe mangĩhota matige gũkorwo marĩ handũ hamwe. Mahenya ma IAAF ma andũ marĩ na thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 marĩa mararĩ matabanio mweri wa July gũkũ bũrũri-inĩ, onamo tũrĩ na nganja kana nĩ megũkorwo magĩtabanio. Ĩno nĩyo hathara ĩrĩa ĩhutĩtie iharo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ya ũguo, ririkana kũrĩ na rigi itiganĩte thĩinĩ wa thĩ ikanjĩte macindano macio kana mathako macio, na rĩrĩa rigi ici ciakorwo ikĩrũgamio, ririkana nĩ hakoragwo na ngwatanĩro gatagatĩ ka rigi ici cia mathako maya na nyũmba cia mohoro iria imemerekagia mohoro maya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha we ũrĩ harĩa ũrĩ ũkarĩhĩra TV yaku nĩgetha ũhote kuona mĩthako ĩno ĩtiganĩte. Mbeca icio ciothe nĩ ciũrĩte onacio tondũ rĩu gũtirĩ mbeca igũkorwo ikĩrĩhwo nĩ nyũmba ici cia mohoro nĩgetha ihote kũmemerekia macindano maya, tondũ maingĩ mamo nĩ makanjĩtwo. La Liga, Iria gatagatĩ ka rigi ingĩ nĩ ciambĩte kũrũgamio. Ĩno nĩyo hathara ĩrĩa tũhĩtũkĩire. Ririkana tũkĩanjĩrĩria nĩ tũgũtarĩirie gũkanjwo kwa meri 37 iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ. No ningĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte kũrĩ na mĩario gatagatĩ ga bũrũri wa China na bũrũri wa Kenya, ũguo harĩ na kĩhonia. Reke tuone ndũmĩrĩri yake tũmenye kana kĩhonia gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhorohia ũtonga wa bũrũri wa Kenya.
meri iria cingĩraga bũrũri-inĩ kuma China ingĩaga kũingĩra ica ikuhĩ, bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mahĩtũkagĩria mĩrigo yao kũhĩtũkĩra Kenya maye gũkorwo na ũnyihu wa indo, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria thogora wa indo imwe gũthiĩ igũrũ na andũ kũgiĩka nĩ kwaga indo imwe. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari yanjie mĩario na bũrũri wa China ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra meri iria ciaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ no ikorwo na ũgitĩri wa kũigana nĩguo itikarehe homa ya COVID-19. In order for us not to suffer extreme economic losses, we have considered and found ways of ensuring that cargo vessels, cargo aircrafts or ships can come into the country provided they are disinfected at the point of departure and the crew quarantined on arrival. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte thirikari ĩrĩ na mĩario na ũbarũthi wa China gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo meri ici ciĩtĩkĩrio kũingĩra Kenya. There are ships in high seas in Kenya and we have advised KPA that we are not stopping the ships from coming in. Goods can continue to be brought in, but we will definitely have measures for quarantining any crew that might be on those ships. Gũka kwa meri ici bũrũri-inĩ nĩguo kũrehe ũhoreru mabũrũri-inĩ ma Uganda, Rwanda, Burundi, Congo na Sudan. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa wonjoria na ũtonga wa bũrũri ũgũkĩrio wona Kenya yahota kũhorohia gũtherema kwa homa ya COVID-19. Kĩũria kĩu kĩnene nĩkĩo tũkwanjĩrĩria kũũria mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩũkĩrĩria kumana harĩ hathara ĩno, hathara ĩrĩa ĩtarehetwo nĩ mahĩtia ma mũndũ, ĩrehetwo nĩ ũndũ ũrahanĩka na to bũrũri wa Kenya ũhutĩtio nĩ ndeto ĩno nĩ nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Mũgeni witũ ũmũthĩ nĩ Raphael Matu, nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri kana economist, nĩwe ũtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tũngĩũkĩrĩria ta bũrũri wa Kenya. Karibu sana gũkũ studio. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ makinya marĩkũ hihi tũngĩkinyũkia tũrĩ ta bũrũri nĩgetha onokorwo tũtigũkorwo tũkĩrũgamia rĩngĩ na mĩeri ĩigana ũna rĩ, onjoria na andũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ matige kũhutio na njĩra nene kumana na hathara ĩno ya COVID-19? Asante sana. Wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ challenge ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ challenge ya kila mtu, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na responsibility kuma kũrĩ thirikari, kuma kũrĩ aruti a biacara, kũrĩ andũ arĩa mandĩkanĩte mawĩra na andĩkwo, ona andũ arĩa angĩ harĩa hothe mũndũ arĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na responsibility. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kũrĩ andũ mangĩ take advantage ya circumstances iria tũrĩ nacio, no kona hihi akonta employer hihi magĩtake advantage ya employee makĩgeria gũtũmĩra excuse ya homa ĩyo, kana employees kinya rĩmwe ũkona ningĩ nĩ marahe employers pressure ĩtagĩrĩire. Koguo I think the starting point ya solution ni ati as Kenyans twambe na to understand hena problem na tutikoyo ũhoro ũcio na itherũ oguo waziri akugĩte nĩ tondũ nĩ ũndũ mũritũ no ngĩkĩra harĩa tũkinyĩte maũndũ na no mahĩtane makĩria. Koguo ni request ya mbere ni ati twambe tũrũmĩrĩre few guidelines iria heanĩtwo nĩ thirikari, akorwo nĩ tũtakũ-maintain maũndũ ma hygiene, gwĩthamba moko, avoid congested areas na maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ na mbere tũkĩheagwo nĩ thirikari. Ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa mbere nĩguo maũndũ matigathũke makĩria harĩa tũrĩ. Onjoria nini rĩ, kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa ona marĩhaga igoti gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ndĩrenda twambe tũrũmbũiye. Nĩ ũrona arĩ ũndũ mwega thirikari yehererie onjoria nini gĩtangĩko na ruo rũrĩa marĩ na ruo, tondũ angĩkorwo mũndũ nĩoire ngombo hihi akĩgũra mĩrigo na container kũrĩa bũrũri-inĩ wa China ĩragũka, bengi hihi onacio ciĩrwo cirore ũrĩa maũndũ maikaire nĩgetha ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihĩria onjoria ya ruo rũrĩa marahĩtũkĩra na mahĩtia ti mao. Nĩ makinya marĩkũ mangĩkinyũkio? Wa mbere nĩ wega nĩ tũngĩrora ta mabũrũri mathiĩte na mbere tũrona steps iria marathiĩ makĩoyaga o mũthenya na no nginya ningĩ tũririkane na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa developing world. Koguo na tũkĩ-expectaga kũrĩ maũndũ thirikari ĩngĩka, tũtigakorwo twĩ na expectations atĩ nene ta icio tũraigua atĩ ta Italy andũ nĩ merwo maikare a whole 3 months anga matikarĩhe rent anga matigeke atĩa. No nĩ wega thirikari understand na wegerie hihi gwĩkũnjũra kana kũjikakamua harĩa mangĩhota
niguo tugerie na tukionete maybe kuma ira kana kuma twaigua case ya coronavirus ni tuonete steps iria ithiete na mbere ni turonire steps iria iratangathirwo ira ni CBK na maundu ma payments na M-Pesa na kugeria kinya ku make sure transactions itire na goro muno andu manigu makiruta biashara umuthi onario no tuiguire ingiriu maybe tohoro wa meri ni undu wauma very crucial ona uguo wagweta ni kuga ati to Kenya hihi port ya Mombasa ra benefit hena mabũrũri mangĩ ta matandatu maria matuthiũrũrũkĩirie maria twĩtaga landlocked countries koguo ngwĩciria nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩkorwo ĩrĩ njega akorwo nĩ tũkũ make sure meri icio ikiuma kũrĩa ciumĩte na igĩũka maũndũ marĩa magĩrĩirwo ku make sure home ndĩra spread nĩ mararorwo nĩguo tondũ rĩu kĩrĩa kĩrahutia mũno aruti biashara nini nĩ acio rĩu ũguo mĩrigo ndĩroka na rĩrĩa gũtarĩ mĩrigo ĩracoka rĩu igathiĩ kinya kũrĩ consumers ona ithuĩ tũragũra indo tondũ indo icio noguo igũthiĩ ikĩgĩaga goro na ũrĩa irathiĩ na iragĩa goro rĩrĩa andũ matarĩ na mĩcara rĩrĩa employers matarahota kũrĩha koguo ĩyo nayo nĩ igũkorwo ĩrĩ kĩhonia kĩingĩ no tũkĩũrie maybe ũrĩa kũrathiĩ andũ magĩkĩarangagia na thirikari ĩkĩrora mikakati maũndũ marĩa mangĩ mangĩhoteka ta maybe mabũrũri ma nanja nĩ ũrona hihi nĩ marahota kuoya mbeca fulani makaiga kĩgĩna fulani kĩrĩa kĩratũma hihi gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ biacara-inĩ rĩngĩ ũkaigua hihi andũ arĩa marĩ na biacara hihi nĩ mehererio magoti fulani kĩhinda hihi kĩa mĩeri 2 kana mĩeri 3 kinya rĩrĩa tũkona maũndũ ũrĩa marathiĩ ngwĩciria ona thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria tugerie tuone nĩ atĩa tũngĩhota gũteithia aruti a biacara no nĩ wega ningĩ kũmenya andũ a biacara mahutĩtio ni problem ĩgũkorwo ĩkĩhutia kila mtu andũ othe kũrĩa ateti makoretwo makĩendekithia atĩ thirikari yeherie kana yoe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeca cia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ihũthĩke kũhorohia ruo rũrũ rũrĩ kuo mũno makĩria harĩ hathara ĩrĩa ĩroneka gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ ta mũtaaramu wa wonjoria na mathabu rĩ ũndũ ũcio harĩ ũtonga wa bũrũri ũkũiganania atĩa nĩgetha mĩtaratara ĩno ningĩ ndĩgakĩrũgame onayo mbeca ici ciũke mwena ũyũ no ningĩ aya nao matigathĩnĩke mũno tukiuga nĩ tũraka barabara handũ hatombe tũrũmbũiye thĩna ũrĩa twĩnaguo ndagĩka ĩno nĩ kwendaga gũkagĩa na refocus tondũ nĩ emergency kana no nginya tu address it's a good idea tuhote kũrora nĩ maũndũ hihi marĩkũ tũngĩhota kũrũgamia marĩa matarĩ urgent na nĩ maũndũ marĩkũ urgent tũngĩhota ku address going forward no ũguo ngugĩte kabere the biggest challenge nĩ atĩ ta Kenyans tũke hamwe tũnyitane na gũtikagĩe mũndũ ũgũtake advantage ũrĩa ũngĩ employers matigatake advantage ya situation on the side ya employees nao matigagĩtuĩke relaxed tondũ ona niĩ ndĩ mwandĩkani nĩ ndĩ andũ nyandĩkĩte nao magerie ku understand scenario ĩrĩa employers mara operate nayo thirikari tugerie kũmĩ understand ona wegerie kuona ũrĩa ĩngĩhota gũteithania na aruti a biacara no naguo tũmenye nayo thirikari no kũhutio mũno tondũ ona nĩ magakorwo matirongania magoti koguo the biggest challenge nĩ tugerie kuona atĩ nĩ twa minimize spread ya mũrimũ nĩguo tũtigakinya handũ tũriuga nĩ gũkorwo na lockdown tondũ wagĩcontrol maũndũ ti mega tũngĩthiĩ lockdown maũndũ ona ndikano no marĩke ũrĩa mangĩkorwo mahana no tuge nĩ ũndũ mwega mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ makĩhinyĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ handũ ha gacunjĩ ka mabũrũri mamwe ndigwĩciria no tuge nĩ wega tondũ tũtingĩkenerera thĩna no nĩ tũkiuge nĩ thĩna ũkĩte ũka affect mabũrũri maingĩ kwĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ no tũtingĩkiuga atĩ no nĩ tũkene atĩ tondũ thĩna nĩ ũratũma tũtuĩke iko no tuge nĩ hegega tondũ nĩ mabũrũri maingĩ marathiĩtũkĩra hathara ĩno gũkĩra hihi korwo tu mabũrũri ũmwe hihi bũrũri wa Kenya ũrĩ wiki no tũtingĩkorwo harĩ hega tondũ ta rĩu ũrĩa tũraugaga initially problem ĩrokaga through China na tukauga tondũ nĩ tũrarehe indo kuma China na rĩu China nĩ yatuĩka affected nĩ tũgwetha alternatives mabũrũri maya mangĩ no rĩu ũgĩa tũthiĩte noguo kinya mabũrũri maya mangĩ nao matuĩkĩte affected kũrĩa tũngĩronete solution koguo ndigwĩciria nĩ wega in fact ngwĩciria nĩ ũru rĩu tondũ ithuothe twahota gũkorwo twĩna fix na hihi mabũrũri marĩa mangĩrateithagia marĩa marĩ na thĩna ũgakorwo nao marĩ na thĩna matingĩhota gũteithia matirĩ na ũhoti wa gũteithia ngwĩciria ĩtũ-affectĩte ithuothe na as a world ta thĩ ng'ima no nginya tũmenye ũrĩa hihi tũngĩteithania na ũrĩa tũngĩgeria gũteithia homa ĩyo ndĩkongerereke thĩna ũyũ nĩ wagĩrĩire gũtũma ithuĩ tuoe kanya ta bũrũri wa Kenya
turore imwe cia indo iria tungithondekera guku bururi-ini nigetha tutige ku depend kana guthia mabũrũri-inĩ macio mangĩ na gĩcunjĩ kĩnene ũguo. Hihi nĩ twagĩrĩire kuoya kanya gaka twĩcirie ũhoro wa iganda citũ gũkũ bũrũri na indo iria tũngĩthondekera? In fact hiyo nĩ njĩra ĩmwe ũrĩa ũkũrĩtie nĩ atĩa hihi thirikari ĩngĩingĩrĩra na ngwĩciria ũndũ wa mbere no tũrore kinya ta interest rates through the central bank. Tũngĩhota kũgũithia interest noguo na hihi ona kĩgĩna kĩrĩa tũkwaragia ũhoro wakĩo hihi gĩkorwo gĩgĩteithia andũ arĩa marĩ na capacity, tondũ kũrĩ andũ mara produce indo icio gũkũ bũrũri-inĩ na mena capacity hihi nĩ mbeca matarĩ, nĩguo mahote ku increase ku produce na volume. Ona nĩguire kinya waziri wa health akiuga akorwo nĩ ta sanitizers andũ acio meke mass production nĩguo kinya goro ndũkongerereke mũno. Koguo nĩ wega tũngiuga atĩ maybe probably thirikari ingĩũka ihote gũteithĩrĩria local manufacturers na ithuĩ tũlan ũrĩa tũngĩhota gũ strengthen industry icio no ihote hihi kũingĩra na ihote gũthinga marima ma indo iria hihi tũngĩgũrie na nja na iteithĩrĩrie. Hena mwĩhoko harĩ ũtonga wa bũrũri tũgũthĩnĩka ihinda rĩigana ta atĩa? Ũcio nĩ ũndũ tũtangĩhota kuga tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya mũrimũ ũyũ harĩa twerekeire. Nĩ mĩeri igana tũngĩthiĩ hihi tũrĩmwo nĩ kwĩyũkĩrĩria? Gũkũ depend na wa mbere gũkũ depend na ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ wongererekete. Nĩ ũrĩa kũrĩ mabũrũri marathiĩ matũrĩtio mũno ta Italy maybe ũkona namba icio iria increase ti njega. No ithuĩ no tũcokeirie Ngai ngatho tondũ citũ nĩ tũrona itirĩ irakinya handũ iratũtindĩka mũno, no ũrĩa tũkugĩte atĩ reke tũnyitane ithuothe, reke tũteithanie, reke tũgerie kũrũmĩrĩra guidelines ũrĩa tũraheo nĩ thirikari, tondũ hau kĩu no kĩo kĩhonia. Tondũ tũtingĩmenya the magnitude ũrĩa gũgũthiĩ mweri ũgũka kana mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ. No ningĩ tũkorwo ningĩ twĩtĩkĩtie Ngai o ũguo tũkiugire nĩ tũkwenda kinya mahoya na mũnene nĩ atia mahoya ma bũrũri na ona tũgĩtagia mahoya na ithuĩ tũgĩkinge na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa tũrerwo. Tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩ ta mũrutani rĩ na hihi kũrĩ arĩa magĩkũĩ rĩ, ndĩrenda gũkũhe kanya ũheane ndũmĩrĩri ya makinya marĩa tũngĩkinyũkia nĩgetha tũrigĩrĩrie homa ĩno gũtherema. Kamera yaku nĩ ĩno. Wa mbere nĩ atĩ nĩ tũraheo mawaitha maingĩ nĩ thirikari na ngwĩciria tũkwenda tũrũmĩrĩre macio ma thirikari, nĩ tondũ kũrĩ na information nyingĩ tũraheo thĩinĩ wa social media na rĩmwe social media ona no korwo ĩgĩkorwo mislead andũ mũno. No nĩ tũrorwo basic ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ corona nĩ mũrimũ tũngĩhota kũgirĩrĩria, no mũno to observe maũndũ ma hygiene, to avoid maũndũ ma congestion, to keep away from crowd areas iria irĩ crowded, na reke tuoe na twĩ serious. Twerirwo nĩ waziri ũrĩa ingĩ atwĩra tirihaso twĩnayo, koguo reke twĩtĩkie ũguo. Andũ acio mena nganja nĩ nguonete social media andũ makiuga hihi na mũrimũ ũyũ gũtirĩ, anga nĩ homa, anga nĩ malaria. Reke tũnyitane, reke tũmahe ũhoro na andũ arĩa athomu kana arĩa mena gĩthomo kinya kĩwango fulani, reke tũthomithie andũ arĩa mataramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩguo tũhote gũteithania hamwe. Thank you mũno. Tũhũthĩra sanitizer, twĩthambe moko na thabuni na maĩ maranyũrũrũka kana maĩ maraitĩka, na ndũgethambe sekendi inyihĩirie 20. Tũngĩrũmĩrĩra mawatho macio mothe o toguo tũtarĩrio hana tũkorwo tũkĩrigĩrĩria gũtamba kwa homa ĩno, na tũnyitanĩra tũrĩ ithuothe nĩ wakĩigua nĩ tũgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kwĩyũkĩrĩria kuma harĩ hathara ĩno tũtarĩria mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tũcokerie ngatho cia mwanya tuma hamwe na Raphael Matu, nĩ mũtaramu wa wonjoria na maũndũ megiĩ ũtonga. Tũkamba tũrĩkĩrie haha gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ hathara ĩrĩa yumanĩte na COVID-19. Tũcokererie mũkĩra ũrĩa ũngĩ na mohoro mangĩ maigana ũna tũcoke tũtirihe.